Harĩ mĩeke ya mbere 15 ya arutwo arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩrĩa kĩrĩga kwanĩrĩrwo ciumia 2 hĩtũku, no arutwo 5 tu maumĩte thukuru cia andũ kĩũmbe. Ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere kũraraka amwe a arũgamĩrĩri a thukuru ici arĩa meyumĩrĩtie na kũmenereria kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga arutwo ao nĩ manyihĩirio marks nĩguo maigananio na arutwo aruna ao a thukuru cia mũingĩ. Let truth be told, we believe and strongly believe that the standardization formula that was used was discriminatory. Matongoretio nĩ Steve Odero, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ene thukuru cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kajiado. Arũgamĩrĩri aya rĩu marenda kanjũ ya igeranio kũmacokeria maratathi ma igeranio cia arutwo ao nĩguo kũmenya marks iria arutwo manyitĩte. We demand that we would want the NEC to provide us with raw data of pupils before standardization was done, so that we can be able to ascertain that indeed the marks that our pupils scored were genuinely given to them or were not genuinely given to them. Oho makienda kanjũ ĩno gũteanĩria mũtaratara wa kwandĩkithia arutwo hĩndĩ ya igeranio kũringana na thukuru kũrĩa mũrutwo athomagĩra. And we call upon the Kenya National Examination Council to remove that section that requires that schools enter details as to whether they are public or private institutions, so that when the standardization formula is applied, it should be applied equally and non-discriminatory, and it should be acceptable like we have always done before. Mateta maya meyumĩrĩtie rĩrĩ woyani wa arutwo a kĩrathi gĩa form 1 ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte, makiuga marĩ na guoya atĩ arutwo aya maya gũkaga mĩeke thukuru-inĩ iria aingĩ mathurĩte. Obviously, we are not about to see any justice and fairness, and we want to send a strong message to the ministry that let all children be treated equally. Na nĩguo gũtigĩrĩra mateta mao nĩ marathikĩrĩrio, arũgamĩrĩri aya rĩu marenda ũmwe wao gũikaraga thĩ thĩinĩ wa bodi ya kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ. We would want a representation in that board so that our interests can also be taken seriously, so that whatever is happening there, we are also aware. We deserve to be there. Na orĩrĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE matanyĩtwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Arũgamĩrĩri aya nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũiganania gwakinya nĩ maumĩrĩra ma arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.